wananipeleka huko ananibebea. Mweri ukite nirio arimi a Macadamia makoragwo makiuga kahua ni keru ona gutwika mwaka uyu marigetwo ni uria magwika kuona uguri wa Macadamia ni uhotomete thutha wa bururi uria maguragira Macadamia kugumirwo ni murimu wa coronavirus. Makiaria hindi ya mucemanio wa ruhonge rwa ugima wa muingi mwena wa Sagana kaunti-ini ya Kirinyaga muthenya wa ira, endia cio kuuma ituri itiganite nimakaiire thirikari kumateithĩrĩria gwetha njira ya kumahotithia kwendia Macadamia mao. Kuri na mathina maingi muno ta coronavirus. Ti andu ingi maratwara Macadamia China matiretekerio tondu wa mirimu iri irikuo. Uguo kire ingihoya murimi wa Mount Kenya region ni kumwira omiririe ni twaritie na thirikari no mutigotigwo na Macadamia manyu ta moria mwatigirwo namo 2016. Tutire na bara ne tugwitite andu ava Agriculture Food Authority nigetha mahote gutariria aguri aitu a Macadamia mitaratara ya thirikari ire igitwo. Oho ni maugete ati wici wa Macadamia ni ukoragwo gumeiri arimi aingi na makoria commissioner of the county iria cikoragwo cigikuria Macadamia guteithiriria kuhurana na ciiko cia wici wa Macadamia. Arimi Macadamia maria thina uria urari kuo munene ni ati ni uguka wenderie mundu no atakinyethie kuria gutwaraga nigetha guikirie mbeca ciaku ukaigua ni yanyitwo ngari ni borithi kwi marua marendwo. Tukoretwe tukinegana tukiuga Macadamia ni iragurwa barabarari ni andu matai na rutha na andu acio nio maracungirira wiito uguo na raugite vau mbere wi wa Macadamia ukauka niguo andu mathie mendie na kuria matai na rutha. Koguo ni kuga county wanacio ni itonyerere niguo uforo wa Macadamia tutikathukie. Kameme TV, jitagwo Wangari wa Kibaki. Wananipeleka wananipea stand.